Kura kwa makiria ma ciringi bilioni 7.7 nikuo gucungiriirie ndugamano iria ikoretwo thathaiti-ini ya arutani ya Metropolitan. Amemba aria mbeca ciao gutuikaga ciairwo makienda gucokerio mbeca ciao, nayo bodi igakorwo ikiuga ndiri na mbeca cia gucokia, kuona kura kwa mbeca ici ni gwathingithirie thathaiti ino. Mendekithia ma amemba ni indo imwe cia thathaiti ino ciendio niguo marihwo mbeca ciao, indi atongoria aya maugite thogora wa utonga wao uria wandikitwo mabuku-ini nduratorana na thogora uria indo icio ingiendio. Angikorwo SACCO ndiri na mbeca icio, tukwenda mendie mugunda uria wi Kajiado, mawendie wothe na manengere members aria maritaite, aria ruaru na ageni arimu na acio othe ona aria mawithdrawite kuma SACCO manengerwo mbeca ciao. Riu aya twamoria ciuria cira wakinyire ha, andu aya ri ni marihaga mbeca matitucokagiria anja, gwiciria mathire magituika comfortable. Haha ndina allowances iria o makoretwo magitutirira, mundu sitting allowance aregutha ngiri 26 na ni SACCO turerwo irathua. This one does not make sense. Muikariri giti wa thathaiti ino Esther Kamau augite kuri na guoya mbeca iria ciurite ciaya gukorwo iri makiria ma ciringi bilioni 7.7, akiuria honge iria iramataga thathaiti SASRA, wabici ya kamishona wa thathaiti na thirikari kuingirira ndeto ino niguo amemba aria mbeca ciao ciorire macokerio. Ni turoria thirikari through SASRA tuote gwika forensic audit nigetha tumenye wega ni mbeca cigana ciorire. Esther augite ota bodi ni marire mitaratara ya kurugamia thathaiti ino ringi, akiuria amemba ayo kugia na gukiririria na gwitikira kunyitanira na o. Ni twambiriirie mitaratara mieru ya kugeria gucokia SACCO. Andu acio mathukirie SACCO ni mahetwo, ni maguthitwo, ni mathititwo ni thirikari no ni macoketie cira kugeria ukararia uria kuonekire thutha wa uthuthuria. No ithuĩ twita bodi ni turageria gucokia SACCO na ni turoria members aria mangikorwo moimite macoke, na aria mekuo ni tura make sure ati mishara yao ni maramiona immediately. Ihinda-ini riri thathaiti ino iri na amemba matanyihire 5,000 na aingi yao ni arutani kuma kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari ituteithie na itutonyere nigetha ciana ici citu ihote kurihwo mishara yao. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko.